Kuma na mbu na njugĩrĩrio thutha wa borithi gũtambũra harĩa mwĩrĩ wa kahĩĩ karĩa kagire kwao kuma o Jumamothi kuonekana wĩkĩrĩtwo ikũnia na kũhithwo mabati igũrũ thutha wa nyũmba yao itũra-inĩ rĩa Kanjai Gĩthũngũri. Twerwo tũikũrũke gũkũ mũciĩ na ihe na ihenya nĩguo tuoka tũgĩkinya haha twagĩkora ngari ya thigari ĩ hau nĩguo manjia gũtwĩra atĩ mwana nĩ oneka na e gũkũ mabati igũrũ ekĩrĩtwo ikũnia. Kũringana na Moses Njoroge ũrĩa nĩ ũmwe wa famĩlĩ, mamenyithirio kũra kwa Leon Ng'ang'a nĩ ũrĩa ũrarĩ mũruti wao wa wĩra na ũrĩa wetagia mbeca nĩguo amerĩre kũrĩa mwana wao arĩ, kuona onake etharire ũtukũ ũrĩa Leon Ng'ang'a agirwo nĩ aciari ake. Tũmwethete thikũ ithatũ kuma Juma ũtukũ na kiumia na ira mũthenya wa Jumatatũ no acoka kuoneka gũkũ mũciĩ. E, mũgeri ngero ĩyo tũtiramũmenya wega tondũ nĩ mwanake ũrandĩkĩtwo wĩra gũkũ na nĩwe wa ndagĩka ya mũico monekanĩte na kahĩĩ kau. Na thutha wa borithi kũhĩtana na mwĩkũĩrwo na kũmũikia ngono arĩ mĩhang'o-inĩ ya gweterera kĩgĩna kĩrĩa etagia, naguo mũingĩ ũgĩtabania mĩrũrũngano ya gwetha kĩhoto nĩguo maiguire kĩhera na kũrũmanĩrĩra nakĩo na gũtambũra mũrigo wa ikũnia ũrĩa uma igũrũ rĩa nyũmba ya cũwe wa mwana. Nĩaroneka mwana ũtarĩ kũgũthwo agũthĩtwo na kana tarĩ gũitwo na gũitwo nĩ aitĩtwo agacoka agekĩrwo ngunia akũnjakũnjĩtwo rĩu nĩguo twamũkora ahana. Gũtimenyekete gĩtũmi kĩa mwana ũyũ kũgerwo ngero ĩno, no borithi makoretwo makĩhũnga mwĩkũĩrwo mahũri na kũmũkinyia igoti-inĩ rĩa Gĩthũngũri. Borithi mahetwo thikũ ikũmi cia gwĩka ũthuthuria nĩ igoti. Matũthuthurĩrie wega narĩ tũmenye nĩkĩ kĩngĩtũma kana nĩkĩ kĩu gĩtũmĩte mwana ũyũ oragwo na njĩra ya ũnyamũ, mwana ũtarĩ ũru na mũndũ. Ĩrĩa rĩu mwĩkũĩrwo mũnene wa njũragano ĩno nĩ aikĩtio ngono, no ciũria iria irĩ meciria-inĩ ma bamĩrĩ ĩno nĩ hihi nĩkĩ gĩcũngĩrĩire mũruti ũyũ wa wĩra kũgera ngero ĩno? Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kanjaĩ Gĩthũngũri kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.